Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari itũra rĩa Wagũthĩrũ wadi-inĩ ya Tigithira Laikipia ithũĩro thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo na njĩra ya gũtemangwo na banga nĩ mũrunawe ngucanio-inĩ cia ũramati wa mũgũnda, na thutha ũcio mwĩkũĩrwo kweneana moko-inĩ ma borithi. Ũyũ ũragirwo we arĩithagia gũkũ na mũndũ ũyũ nake ũngĩmũragire kana ũrĩa tũreciria angĩkorwo wĩkire gĩtendo gĩkĩ nake nĩ gũtheria agũtheragia o gũkũ ũyũ arĩithagia na nĩ arenda kũrĩma kuo. Rĩu tondũ nĩ arenda kũrĩma kuo we ndio hanĩimba no njiuga akiuga wiki ĩno nĩ ngũrĩma gũkũ ũyũ ndiũĩ nĩ kwa arĩrĩithagia. Aikari maugĩte ciĩko cia ũragani nĩ cingĩhĩte makĩria mwena ũcio, makiuga Ndirangũ ũrĩa nĩ mũthuri wa kanitha wa AIPCA nĩ wa gatatũ kũragwo na njĩra ya ũnyamũ, kuona ciumia igĩrĩ thiru mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 45 oragire mwarĩ wa nyina ngucanio-inĩ cia ciringi 2,000 iria ciheagwo andũ akũrũ nĩ thirikari. Wa kanitha wa AIPCA Matanya kũrĩa mũthuri ũcio wakua arĩ chairman wa projects na tuma kanitha-inĩ na nĩwe ngwetereire nĩ tondũ nĩ agũkaga na twacoka twakorwo nĩ kaũndũ atĩ nĩ ahurũkirio nĩ mũndũ. Magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio maugĩte thengia ya borithi kũmenyithio gĩko gĩkĩ matinahiũha gwĩtĩka mbu yao kuona ngero ĩno ĩkĩkire mathaa-inĩ ma thaa 3 cia rũcinĩ, ĩndĩ borithi mokire kuoya mwĩrĩ wa Ndirangũ thaa 9 makĩhoya thirikari kũmongerera borithi nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũcio. Koretwo twĩna thĩna mũnene mũno tondũ mahinda marĩa akorirwo akĩũragwo nĩ kuma thaa 2:30 thaa 3 tukoretwo tũgĩetha ũteithio kuma station na gũtirĩ andũ makuonekaga, no kwa ihinda rĩrĩ ngari nĩ yoka nĩgetha ĩkue mwĩrĩ na thaa ici community nĩ ĩrakarĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa ũrĩ kũndũ gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.